Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake githĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
Mameya mamerega ikumina Jehova kera Danieli no muaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Jesũ witũ. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Jesũ nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa wega, akahonokia na akamenyerera. Iwe watinda atĩa kũrĩa watinda? Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai witũ na nĩ tũkũwona. Tũmathie kiugo kĩa Ngai witũ na nĩ tũgũkĩona. Tũmathie hinya wa Ngai witũ na nĩ tũkũwona. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ maritũ marĩa andũ a Ngai marakorwo makĩgerera thĩinĩ wamo, sana sana nĩ tondũ wa vaccine. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno, na ngera Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ.
nitwakwambararia muno we muthamaki wa thamaki, we uyuritwo ni tha na utugi ni tondu ni uri hinya muingi, we uyuritwo ni thayu ni tondu wi mwihokeku. Ndahoya roho wa ugi no menyo no tauku makiria mahinda maria thino iyurite nduma, andu mareciria ta gwi thayu no gutire thayu, andu mareciria ta gwi gikeno no gutire gikeno, ni ruo runene Ngai kigongona kiama, ni mathina maingi we uikarire giti gio thingu na gio theru, tondu ni ihinda ria kugira kanitha. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ruo ruru ni ruingi ruria rutengeranitie na andu aku, ndetia hotani na thayu, ndetia gutua matua mega na marumu ni tondu wa gukenia Ngai uria watumbire. Tutigukenia athamaki athi, tutigukenia aria mari igweta, tugukenia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria thamaki wake nduthiraga. Kuri urimu urekereirio thiini wa thi gatagati-ini ka andu aria mari aku, Jehova Ngai kigongona kiama twetie roho wa ugi, twetie roho wa umenyo na utauku, ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Ndahitha ndungata na ngombo ciaku cia athuri na atumia na anake na airitu aria mari mabururi ma nanja, uru uria ungimakora na uria makorete Ngai mahotanire ni tondu ni uri tha. Mikakati iria ingikirwo ni urona wi giti-ini giaku gio thingu na gio theru. Ni njui Ngai wakwa mwathani wakwa no gukuingirwo gitaro-ini giki kia Africa, ni gukorwo kuri kuritu ni tondu wa urimu na ugi utukanite. Kiria kirabatarania ni hinya waku na wega waku, utuigane no tutongorie maundu-ini mothe. Mbara ni ciaku turuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri tha. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, reke ngeria kiugo giaku, njarie kiugo kiria kiumanite na kuri we, kiria giconorithagio thi no giticonorithagio matu-ini, kiria kihotanaga matu-ini guku thi gikahana ta kirakarario, no we wi Ngai. Ndetie roho wa umenyo na wa ugi na wa utauku, na ndetikia ni uri hinya muingi. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi, ririkana twi wira wa moko maku, turuwirire no tuhotanire. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota wo yore hinya moige, hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutiri maundu mothe niwe twihokera Jehova, niwe twihokera munene wa ita, tondu utiri undu ithui tungihota kwiyikira, no ni tui tuhoyaga Ngai uiguaga.
Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ tũhoyaga Ngai ũiguaga. Ũguo Ngai ũrĩa tũrehokera maũndũ nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũtoranĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩmũririkana mũno andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na amũhotanĩre. Nĩ ngenetio nĩ andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa komenti ciao cia mũthenya wa ira wa Anikolai. No andũ no marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma kiugo nĩgetha twĩtaũrĩre, na Roho wa Ngai atũteithie tũnyite. Nĩ ngenire mũno nĩ andũ nginya ona arĩa mekũndũmagĩra verses nyingĩ mũno cia Bible. Ti atĩ ndinona nĩ nyonire, na mũndũ agagũtarĩria, ngera Ngai nĩ thengio. Ona niĩ handũ itegũtaũkĩtwo ngataũkwo, ona niĩ handũ itekũmenyete ngamenya, tondũ inyuothe ndĩmwĩraga mwĩ ndungata, ndĩmwĩraga mwĩ ndungata cia Ngai, na ndĩmwĩraga mũrĩ athure na mũrĩ amũre. Andũ nĩ matige maithori maingĩ, andũ nĩ matige maruo maingĩ, tondũ twĩ mũico-inĩ wa mahinda, twĩ mũthia-inĩ wa maũndũ, na kĩrĩa kũreka ahoi Ngai nĩ gũkoma makomete, na andũ arĩa mwena ũngĩ a ndaimono nĩ gũtwĩhithĩra maratwĩhithĩra mũno. Na andũ aitũ aingĩ twamera matinyitaga na matitaũkagwo, no tũhoire Roho Mũtheru wa Ngai atũteithie na atũtaũrĩre ũhoro wa mahinda na mathaa. Nĩ twathomire nawe ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ na mũrwaru, ũrĩa ikũranaga mahinda macio ma gũthama, na gĩthomo kĩu gĩkĩritũhĩra andũ mũno tondũ nĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ, no ũrĩa Roho wa Ngai atwarĩirie ũgĩkorwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Ngwĩciria no mũririkane kĩhunjio kĩu, ngĩmwĩra nyoni nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, ngĩkwĩra ona ngũkũ ĩrĩa ĩ gwaku nĩ menyaga mahinda mayo ma kũingĩra kĩaga makinya. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩtambũrũkia kiugo kĩu mũno. Ndiũĩ kana nĩ kũnyita tũnyitaga ũhoro ũkoimĩra na gũkũ, waingĩra haha ũkoimĩra na gũkũ, kana nĩ kĩriganĩro tũrĩ, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Ngĩaria ũhoro wa mahinda na mathaa, ndaragia ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, mũndũ kũmenyana na Ngai wega na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kũmenya mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake nĩgetha ende na agerie kũng'aũrania wĩra wa Jesũ witũ. Ihinda rĩa kuorwo ruoro nĩ ikinyu, ihinda rĩa gwĩkĩrwo mark ya 666 nĩ nginyu, twĩkĩrwo thithi na moko ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No nĩ ngũkena na ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgwĩkĩrwo na hinya, na nĩkĩo ndanagũthomithia ũhoro wa indo ciaku. Ngĩkwĩra warũthĩrĩria flat ciaku ũguo, wona ndũkwamũkĩra rent, nĩ tondũ ndũrĩ mwĩkĩre namba ũgekĩrwo, ũkoiga kaba nyũmba ĩrĩa. Nĩkĩo Saitani aikĩtie roho wa ũkoroku thĩinĩ wa thĩ, ũhoro wa ũkoroku ũgaikio kĩgongona-inĩ, ũkahurunjĩrwo acirika nĩ andũ arĩa metagwo Anikolai. Roho wa ũkoroku ũgaikio mĩciĩ-inĩ,
roho wa utunyani ugaikio kundu guothe gutiri mundu taratengerania na mbeca na andu riu mena mukoroko uhana tare wa gutunyana. Bwana asifiwe sana. Ni mukoroko muru hana tare wa gutunyana nigetha andu mendithio makure mena ukoroku ucio wa mbeca tondu mbeca nicio ikugiria mbeca nicio igutuma andu aingi morwo ruoro. Utonga niguo gutuma andu aingi moige tutietiga indo citu. Bwana asifiwe sana. Na nindiretikia Ngai nowe gutuhe ihinda riega na riagiriru tondu riu ihinda ni ikinyu ria kwaria kuguuririo uria iri nigetha utauku wa kuigua igue wa gwitikia wa gukararia ni tondu guo niguo thi iri. Ni ukinyaga handu ugithie thabari ukerorera barabara iri ugerete ukona ndurona muico warona na kuria umite ukona ndurona muico no karirikana wi bururi-ini waku wa Kenya wamenya warora mwena wa muhuro ukona ndurona muico na mwena uria ungi ndurona muico ukarigwo thi guthira atia. Muru na mwari wa ithe witu ikuiganira guoko-ini kwa mwene yo ni ta gathigiriri uria ukinyaga gathigiriri na ndumenye thi ni kanyamu kanini muno maitho-ini ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Waruthiriria manyumba uguo kahenio ni meciria ukarigwo haiya nginya manyumba maya manene uguo ma ngoroba ite no mageka ati no magathira. Waruthiria mikawa uria thakarire tarora wone gutiri wonjoria wikuo wina mbeca mahinda maya ta wonjoria wa mikawa ni tondu ica iyo igite mahinda ma kurigiririo mahinda ma kurigiriria ti kurigiririo mahinda ma kurigiriria andu magakoragwo na uri no nyui gutiri ndu mareciria na irio irathondekwo igathondekeka cia fashion na ingiheanirwo design rungu rwa iria. Mwathani arogocwo. Nindramwirite ntukwaria uhoro wa mirire muthenya ungi. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhe uge no menyo tondu riu ona irabu itirehitha. Urakora kirabu kiretwo Dragon, urakora kirabu kiretwo Beast, urakora kirabu kiretwo Devil at the Work. No gathi ugakora kuu ni kuo iritu marutaga nguo makaina menjaga, arume kuu ni kuo marutaga nguo makaina menjaga tondu saitani ya wira-ini. Riu warora kirabu ta kiu uria githondeketwo waringithania na kanitha wa kwanyu gicagi ukona tari kanitha uguthira kirabu gitigwo uguo tiguo kuri. Mwathani arogocwo. Thi ino ni irathira ariu na ithe witu. Giki ni kihunjio ngihunjia kuri athamaki makuhura na mahigo ku ihinda ritari ikinyu maririkana uria ma investite mabururi ma nanja na uria mena dollars nyingi mabururi matiganite na uria maigire ciana ciao mithitho mingi ati miaka ingi 200 iroka ciana ciao itigathinika magurite makagura thi yothe riu marorete mass ni tuguthomana ni ngukwira kiria kiratuma scientists makorwo makiattempt kuingira mass tondu ni meciria ma mundu. Bwana asifiwe sana. Nituthomaga uhoro wa 9 planets na ndukorie ndamenyeire science ku igituthomaga tuteithitio ni roho wa Ngai na ni kuri maundu buataga muno na ni kuri maundu nyenjagira muno tondu mwendi kumenya ni mwendi gutarwo na muthuri kuruithio ni kirimo kiuru tondu Ngai ni ahete uge no menyo na akahe utauku ni hotaga gutwiria nigetha ngamenya uge wa mundu ukinyite ha na uge wa Ngai utari atia. Mwathani arogocwo muno. Thi ni guthingithana no iguthii na mbere na guthingithio no kuramba guikio ta gwi thayo no gutire thayo kuramba kuonekana ta gwi kuhoreru no ti kuhoreru. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega andu a Ngai muikare mweiguite na mutikariganirwo tuingiraga woro-ini no nigetha tukona Jesu Kristo. Tutingiraga woro-ini no nigetha tunyihie hwai. Tuingiraga woro eno nigetha tumathie kiugo kia Ngai na tukona Ngai. Na ndimumenyithie na ugu uria ndinaguo ndimugaire na inyuĩ ugu uria mwenaguo mungaire
mwathani arogocwo wangaira uge waku na ndakugaira uge wakwa twautukania tukahota kunyita rugendo rwa guthii Jerusalemu njeru. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega ni tondu andu aria maroritie uhoro wa Nikolai ni turathomire thiini wa ibuku ria Thaburi 139 na ni ngenete muno ni comment cia andu aria makommentete thimu-ini yakwa inbox-ini WhatsApp-ini ngera Ngai ni thengio. No kuri kiuria kingi kiuritio uhoro wa mugunda wa Ngai. Mwathani arogocwo na no tukuingira maandiko-ini nigetha tucokie na maandiko. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira ikara umenyereire roho mutheru wa Ngai uria wi thiini waku. Kanitha wagirwo ari na rithe witu tondu nita kufucia na kufucuria kwa ritho ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Kiugo kiroiga thiini wa kuguuriri ati uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Ni ndagutaririe ngikwira we niwe kanitha uria munene, na we niwe kanitha uria thuritwo no kamurwo mahinda ma marigiririo. Maathani ni makinyetio metha-ini ya athinjiri Ngai nigetha mamagarure na makamagarura. Ciathi na mahinda ni ikinyetio moko-ini ma athinjiri Ngai aria ndakurire ni mekunyitana na uthamaki nigetha mahote kugarura ciathi na mahinda, makigeria kunyitithania kanitha utuike umwe. Na riu hau niho gikuo gia theru gikuonekana. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo ithiriro ti ikinyu no ta kiambiriria gia kurumwo kwa mundu wanja. Mwathani arogocwo. Huburia na nie thiini wa ibuku ria Ezekieli aimini kuguririo 2 tuthome kamuraini ka 7 tucoke tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 31 kamuraini ka 7 ga 8 na ga 9 nigetha tuigue uhoro wa mugunda wa Ngai na tutaukwo ni mugunda uyu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mugunda uyu wa Ngai niguo Ngai aigire mundu kuma kiambiriria. No bururu cia mutumia nicio ciatumire andu marutururwo mugunda-ini uyu. Ni tuguthoma na ni tugutaukwo. Tareke tuthome kuguririo 2 kamuraini ka 7. Uri gutu ni akiigue uria roho arera makanitha. Uria wa gutorania ri we ni ngamwitikiria ariage maciaro ma muti wa muoyo uria wi mugunda wakwa Ngai kuria maroho maria metikitie mathiaga. Mwathani arogocwo. Mugunda wakwa Ngai ari na rithe witu wi matunda mega, wi matunda ma ugi, wi matunda ma umenyo na wi matunda ma gutura muoyo ungitura umenyereire uge wa Ngai. No ni turemagwo ni gutura kiugo-ini kia Ngai, ni turamagwo ni gutura wihokeku-ini wa Ngai ni tondu wa gutahwo meciria ni Saitani na tugatahwo meciria ni maundu mathi no tongo uria uri kuo. Kindu kimwe kiria Saitani ambire kurehe thi ni fashion na pride. Kindu kihuthu muno fashion na pride ya nguo, macindano ma nguo. Ukambia gwiciria atiriri ingiona gaskati ta gaka ka Grace Roman ri kari ka mbeca cigana gaka ka Grace Mwaura, ingiona gacati George Kiari ndari na gacati kega ka lineni ka white gacati kau ugurite ku muro ithe witu ndirareheirwo ni Trisa he mutumia mathia kiama nake wendagia. Na tondu we ndungihota kugura ukambiriria kwiri tamaa yambiririe kuhandwo thiini witu tene muno no tukiaga gutaukwo ni ciathi na mahinda. Gugicoka gukihurunjio roho wa ukoroku thiini wa thi yothe, andu makiambia gucindana no tonga. We wina ploti cigana? Nie ndina ploti 2.
niĩ ndirĩ ona kamwe. Ũkambĩrĩria gwĩciria ũrĩa rĩu nawe ũkũgĩa indo nĩgetha ũgũre plot ũkĩra macindano makĩambĩrĩria ma gũteng'erania na indo. Roho ningĩ ũgĩũka ũkĩhurunjwo ũngĩ wa andũ kwĩgwatĩra indo makariganĩrwo nĩ Ngai. Andũ megwatĩra indo na metĩĩa na indo. Kahora kahora tũingĩrĩtio njĩra-inĩ ya mũũro kahora kahora, na arĩithi na atungati a Ngai makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũmenya, tondũ ũndũ ũcio wambire kũrekererio kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Fashion ciambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, sharpshooter ciambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, na ndiroiga nĩ ũru gwĩkĩra, ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Spirit ya Pride ĩkĩambĩrĩria kanitha, na kanitha nĩkuo tũraruta icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi itũ. Ũguo nĩ kũgũra tũgũrĩte Pride tũkainũka nayo mũciĩ. Nĩ kũrĩha ũrĩhĩte Pride ĩyo wĩnayo na nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kwanyu. Rora kana mũtungatĩri waku nĩguo hana. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgũrwo yagũrirwo, kũingĩ nĩ kũgũrwo ĩgũrĩtwo. Tondũ thiĩ ũkanena gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarathimwo. Ngũgĩkũrathima na kĩngĩ tiga mwĩtĩo ũrĩa ndĩ naguo. Ngũkũrathima na kĩngĩ tiga ũmaraya ũrĩa wĩho. No nginya kĩgongona gĩthere nĩgetha kĩhote kũrekereria maũndũ mothingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. No nginya kanitha ũthere. Ndigano yaku na mũthuri guo yambĩrĩirie kũrĩa kanitha-inĩ, tondũ mũtungatĩri waku nĩ athire tũnyũmba twa ageni tũrĩa twatwaragwo Good Samaritan na akĩigĩra mũhiki kuo. Ĩyo nĩ ndigano yake na mũka. Sunday akaroka tene, nawe ũgathiĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarathimwo. Ũkũrathimirwo kĩ? Nĩkĩ kĩngĩ gũtahĩke nakĩo tiga roho wa ũmaraya? Nĩkĩ kĩngĩ akuĩte? Rĩu nawe wakinya gwaku ũkambĩrĩria kũnyira mũkaguo, ũkambĩrĩria kũnyira mũthuri guo, thĩna ũkoneka. Ũguo ndigano yambĩrĩirie kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo maandĩko maratwĩra ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ ithuĩ twagire kwĩigua tũrĩ arĩithi na tũrĩ athĩnjĩri a Ngai, tũkĩaga gwĩtaũkwo na tũkĩaga kwĩmenya, tũkĩhũthĩra mũndũ gwĩtwo, tũkĩhũthĩra ibuku rĩa Jeremia 18 kũgerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte twĩna cong'e, no ũgacoka ũkaingĩra kĩgongona-inĩ tene ũkoiga bata no kwĩyugithia ihoya rĩa toba na kwĩrira. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩithi nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mũrĩithi wa mũthemba wa Melkisedek ũrĩa watwarĩirwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Mũhĩrĩga wa Melkisedek nĩ mũhĩrĩga wa Lawi wa ũthĩnjĩri ũtataũkĩkaga kĩhumo kĩaguo wega na ũtataũkĩkaga wega, no cio ndũnũhaga nginya kĩroho, no ũrĩa wĩkuo nĩ ũnũhaga nginya kĩroho, na nĩyo lebo ĩrĩa yagianaga na Baraki na Balamu. Ũkona imĩrĩrwo nĩ mũthamaki nĩ ekwĩrwo thiĩ ũnũmĩre Isiraeli na akaruma. Ũcio naguo no mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri mwanya. Tiga nĩ Ngai kũgarũrania, tondũ nĩaramenya kĩndũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma. Mũndũ ũyũ nĩ ahũnĩtio magongona Baraki na Balamu, nĩ wamenya rũgano rwao na nĩtũrũthomete, na ngĩkwĩra nĩ tũrĩrũikia kategori-inĩ ya athĩnjĩri arĩa Ngai atũhete nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Na hau nĩho kanitha ũgĩrĩire thĩna. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũka na nengerwo 100,000 nĩ mũtongoria wa gwitũ Gĩthũngũri kana Kĩambu. Ahe 100,000 nĩ aruta igongona, na njĩre njuge mũndũ ng'ania ti mwega na ndabatiĩ kũrũgama. Na rũgama kĩgongona-inĩ ngamwĩra mũndũ no ũyũ nowe tũgũthura ngavana. Nĩ magongona ta macio Baraki na Balamu marutanagĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno.
Hallelujah. Tondu Balamu nĩainamagĩrĩra ũthamaki wa Balaki mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo tukĩingĩra ũhoro-inĩ wa makanitha nĩ tũrabatara gũtaũkwo Anikolai nĩa, athĩnjĩri Ngai aya nĩa, na nĩ ũkũmona twathoma wega nĩ ũkũmona. Nĩkĩo ndakwĩrire ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, no nĩ wambe wĩmenye na wĩtaũkwo. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai, na ndiũĩ rwa rwĩmbo rũu, no nĩ njũĩ nĩ mũndĩritũ ndangĩrigwo rwarĩ rwau, na arĩa angĩ haha me agatania Stephen Muguti. Rĩrĩa Balamu etĩtwo nĩ Balaki wa Ziforu athiĩ amũrumĩre Isiraeli, nake Ngai akĩrekia mũraika athiĩ akamũgirie kũhĩtũka. Ndigiri nĩyaririe ta mũndũ yona mũraika rũngiĩ mbere yayo, ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndigiri ĩkĩũria Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga nayo indo ciothe, ũrĩ wona gwĩkĩte ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra ndigiri ĩkĩhingũka maitho mbere ya mũnabii wa Ngai. Githĩ ti gũkĩrwo nĩ nyoni ici, tondũ tũtirakũra na mahinda na mathaa. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndigiri ĩkĩũria Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga nayo kũndũ guothe, ũrĩ wona gwĩkĩte ũguo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩhũrĩtwo iboko, tondũ yo nĩĩtaũkirwo nĩ mahinda na mathaa, na yamenya ti mahinda ma gũthiĩ kũruma Isiraeli na ndĩbatiĩ gũkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa wĩkuo nĩ ũhakĩtwo gĩko nĩ mbeca, na nĩkĩo tũrumithĩtie nginya ciana cia Ngai, tũgatũma ona Roho Mũtheru rũinĩtwo nĩ Esther Karanja. Nĩ ngũrwetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gĩkuũ kĩingĩ kĩonekete thĩinĩ wa mũciĩ kĩgaĩirwo makanitha-inĩ. Gũthata kũnene andũ mathatĩire kĩgongona-inĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Gũthira kũingĩ kuonekanĩte andũ mathirĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ ũthingu rĩrĩa wagire na mbeca cia kanitha ikĩrorio nyũmba-inĩ cia toro nĩ athĩnjĩri Ngai, hau noho maũndũ mahĩtanĩire. Ikĩrorio rũnji, ikĩrorio waganu-inĩ, agakua nginya maroho marĩa me rumu-inĩ icio na mĩrengeti-inĩ ĩyo na macuka-inĩ macio, gathiĩ kũmatahĩkĩra kanitha wa Ngai. Thĩna ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra kana nginyie hau andũ a Ngai? Nĩ tũranyita hihi? Balamu gũthire ndigiri ĩyo matatũ. Mbara ĩrĩa ndigiri ĩyo yonetio Spora Nguru yarĩ nene. Hallelujah. Ĩkĩhingũka maitho nginya ĩkĩaria. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ kũmenya mũini ũrĩa wainĩte rwĩmbo rũu arĩ Roho-inĩ wa Ngai. Nĩkuĩte kĩ? Ĩkuĩte ũ ndigiri ĩno? Mũnabii wa Ngai ũtareigua, ũrutĩirwo magongona nĩ Balaki akarona hamwe. Mwathani arogocwo. Ici mbeca nĩcio itũmĩte mũthire. Ici mbeca nĩcio itũmĩte mũthire. Nĩcio ithatĩtie anake anyu,
nĩ ciithatĩtie airĩtu anyu, nĩ ciithatĩtie mĩciĩ yanyu. Tondũ wĩ ũthũkũmaga ũtukũ na mũthenya thigino yaku very genuinely, ũkehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũgakĩrehe kĩgongona-inĩ, ũgoka ngakũrathima na ndaire rũnjing na ndũramenya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngakũgaithĩria roho wa ũmaraya wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Ũgĩkinya gwaku rĩ, ũtareragwo wĩ mũthaka ũkambĩrĩria kwĩrwo wĩ mũthaka wĩnikĩrĩa. Nĩtwanyitanĩra. Mĩrĩgĩtũ ũtaronagwo ũkambĩrĩria kuona ũkĩrwo haiya na kaĩ tũmĩndire tũtũ nĩtũkũrutaga wega na wĩ kwene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri atarahingũkĩte maitho ma kuona tũirĩtu akahingũka. Mũkĩgaĩirwo kĩgongona-inĩ. Yes, kĩgongona nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo. Nĩkĩo wonaga ona maticonokaga. Ona makinyoa-inĩ na magĩka maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu ona nyũmba cia ũiti akagwo igongona ciakagwo handũ ha kũiga wine and spirit. Kĩgongona kĩa njohi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũũ nĩguo kanitha ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo, na akoiga ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Na tũtiarĩti tũtirĩ tũrakinya nuthu. Sawa sawa. Ona tũtirĩ tũragacĩra ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ introduction. Ngai witũ nĩ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩmenye na wĩtaũkwo na ũmenye we nĩwe ũthurĩtwo wĩ kanitha wa Ngai. Ngai ndaramakio nĩ kanitha ũcio thiaga. Ngai ndaramakio nĩ ũyũ wa Theophilus thiaga. Ate rĩu atĩ tondũ ndĩ founder wa Theophilus. Nĩ ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Na rĩkorwo tũhota gũtaũkwo na tũgae kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Na twĩgaĩre ũtugi mũnene wa gũtũma tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũkĩgaĩte irumi. Harĩ mũini ũngĩ wateithĩtio nĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ mũkũnjĩra no wainĩte. Ĩno nyũmba ya Ngai ĩno nyũmba ya Ngai nĩrĩ irumi na nĩrĩ irathimo ĩno nyũmba ya Ngai kindĩra itugĩ menyerera ũhonokio waku we kindĩra itugĩ mũthuri ũtarĩ roho we mũthuri ũtarĩ roho menyerera ũrĩ thũ ya Ngai we mũthuri ũtarĩ roho mũtumia ũtarĩ roho we mũtumia ũtarĩ roho menyerera ũrĩ thũ ya Ngai we mũtumia ũtarĩ roho kindĩra itugĩ we kindĩra itugĩ menyerera ũhonokio waku we kindĩra itugĩ. Nĩtwacikindagĩra kwa hĩndĩ ciakindĩragwo na igakindĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Tikuigĩte tarĩ mũgithi. Aya cirika kwa naona no magĩthekie mũndũ. Nĩ kanitha mũreta mũgithi. No gũkĩaria gũtikĩrĩ na mbara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. Na Ngai atũhe ũũgĩ. Ti kanitha nĩ ngoro ĩno yaku ibataranĩtie. No rĩu andũ ningĩ magĩikĩrie roho wa gũteng'erania na kanitha. No ũririkane maandĩko maya nĩmatũ kaĩ Apolo akĩrĩ ũ? Kaĩ Paulo akĩrĩ ũ? Ithuĩ tũrĩ Apolo. Ithuĩ tũrĩ a Paulo.
kai Paulo wakiriu kai Apolo wakiriu riu naguo roho cio kihurunju kiandu magayanio makanitha aya ni agithire aya ni ang'ania we tondu ni twaremirwo ni gukindira ituge cia honokio. Nyumba ino ya Ngai ni iri kirumi na ni iri kirathimo. Kirumi twakigirire kigongona-ini, aingi aitu irumi tucirutite igongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ati uri gutunia akiigue uria roho arera makanitha. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Rodo mereru othe ni modeli to domera icio ciothe. Hallelujah. Ketuigire thiini wa ibuku ria Ezekieli 31 na tukiguria twambe tuheo rwimbo o rwimbo rukuhi producer Gateru nigetha tuigire thiini wa Ezekieli 31 nigukwira haria tukwambiriria. Thank you. Madani gwadadi kaotwa Bwana asifiwe sana. Mwathani igwetha ndikahotwo ni ngoma rugendo-ini. Ngwiciria ni turanyitire wega uhoro wa Anikolai na riu ndenda tuingire thiini wa Ezekieli 31 muraini wa 7 na wakinya hau uge amen. No reke tuthome kahora to tumite thiini wa Revelation chapter 2 of verse 7. Na ni njui Ngai witu ni egutuhe roho wa ugi no tauku no menyo, na tumenye mahinda maria turi ni mahinda mogwati. Ni njui Ngai ni egutuhotanira na Ngai ni egutuhe mahinda mega maguthoma kiugo giki giake na tugitaukwo, na tutirathoma nigetha tuikire uguo kana tuthie tugeke kigeranio handu. Kigeranio kiria kiritu ni giukona Ngai, ukona Ngai, uturanie na Ngai miaka itari muthia. Ndikwenda gukwira kana hihi ni ukurathimwo na mbathi na ndege na migunda mingi, no wendi wakwa ni tukona Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno. Tutaukwo ni urathi wa Danieli na kuguririo na ngikwira ni tuguthoma thiini wa mabuku maya. Ezekieli ni ndamitanjire
nĩ tũthomete Sefania na nĩ tũgũthoma ũhoro wa anabii arĩa major, anabii arĩa anene a Ngai, nigetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Na ngĩkũhe example, ngĩkwĩra Isaia akĩaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo awarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Akĩaria ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo akwarĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩkũhe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩtũrathoma Jeremia rũciũ, no gũkorwo kiumia kĩu kĩrathire tũtinahota gũthoma tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mathaithana, na nĩ wega mũgataũkagwo nĩ mahinda na mathaa. Ũkamenya Jeremia rĩ aragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani, aragĩria athamaki a thĩ atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩaria ũhoro wa Jesu Kristo awaragia atĩa. Ngĩkwĩra maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma, na ndiũĩ kana nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ maandĩko ma Jeremia, nĩ ũthiĩte ũgĩtaũkagwo nĩ Danieli, nĩ ũthiĩte ũgataũkwo nĩ ibuku rĩa Esteri. Rĩu rĩ nĩ tũtigĩtie kũingĩra anabii a Ngai arĩa marĩtie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, na no macokete makaria ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo. Na Isaia ũrathi wake wambĩrĩirie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, na akaũtarĩria wega mũno. Bwana asifiwe sana. O tũkĩrũaga na mabuku maya makũrũ, no nĩ kwaga gũtaũkwo na kwaga ũmenyo. Tarĩu Isaia nĩ harĩ handũ yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrenda gũkũhe example, nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ha, akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. What is that? Na hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte na akariũka akoima kũrĩ arĩa akuo, nĩguo mũthuri ũcio athomaga gĩkũnjo kĩu. Ndĩrenda na ũnjĩre nĩ ndĩrenda wĩcirie ũrikĩre ũndũ-inĩ ũcio atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Ihinda rĩu ũyũ Filipo, ũhoro ũyũ ũrathoma nĩ ũkũũtaũkwo wega. Ingĩkĩũtaũkwo atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Ingĩkĩũmenya atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mĩarĩrie ya andũ na mĩtaũke ta ĩyo nĩ thimo, nĩ ũndũ mũhithe, nĩ ũndũ ũrario wĩhithĩte. Akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Ũgacoka ũkarũa na kĩrĩkanĩro gĩkĩ tondũ ndũrĩ na roho wa gũkũrana, ndũrĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ ũrimũ tũtigithie, nĩ gĩkĩrutwo gĩtige kũnyitithanio na wĩrebo-inĩ arĩa maragarũra maathani ma Ngai, tondũ maathani maya 10 ma Ngai matirĩ thĩinĩ wa New Testament, mambĩrĩirie thĩinĩ wa Old Testament. Na ngĩkwĩra wega, ngĩkwĩra ngerekano ciothe ciaririo nĩ Jesu Kristo, andũ arĩa mathomete maandĩko wega na magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, ciĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma anabii thĩinĩ wa Old Testament. Na nĩ aribayaga arutwo ake akamera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ, tondũ maũndũ maya mũrona mũkĩona na maitho manyu marĩtio nĩ anabii, no matiamonire na Bwana asifiwe sana, matiamonire na maitho mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Saitani nĩ arageria gũkuonia kwĩ Ngai mũkũrũ na Ngai mwĩthĩ. Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No gũtikiagaga ngarari, nake Paulo agatwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Korinitho, ndũkanakararanĩrie ũhoro ũyũ. Niĩ tũtingĩcirĩra nawe kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndapointĩtwo handũ harĩa andũ maigaga gũtirĩ Ngai, na ngĩra mũtumia wakwa ndingĩthiĩ, na ndingĩthiĩ interview icio, na ndingĩcienda, ndingĩthiĩ gũkararania na mũndũ. Ona ingĩkwo interview itekũmenya, tũkwenda gwatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai, ũyũ aroiga gũtirĩ Ngai, nĩ kuma ingiuma thiĩ mbere ya kamera, niĩ mũtingĩmakia, tondũ nũmagĩrĩra maandĩko. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ guoya ũrĩa andũ mangĩciria. Interview ingĩ ndingĩka. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtaũkwo na kũmenya kiugo kĩa Ngai.
na kumenya kuria umite na kuria urorete. Tareke tuigire thiini wa Ezekiel 31 kamuraini ka 7 ni tondu wa ariu na ari aithe witu aya ti aingĩ ũmũthĩ nĩ andũ ana. No andũ ana nĩ anga gucia nĩ atatu morĩtie kĩũria gĩkĩ kĩa mũgũnda wa Ngai. Na ngwĩraga kanitha wa Ngai wambagĩrĩria harĩa andũ erĩ marĩ. Harĩa andũ erĩ marĩ kana atatu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga nderire mũndũ ũrĩa wathagathaga ngĩmwĩra ndũkende ngwĩke matharaũ mbere ya andũ tondũ ndingĩgũthikĩrĩria. Ndũkanagerie. Tene usijaribu. Tutingĩũka gũikara thĩ hau twambĩrĩrie kũrania kana kwĩ Ngai kana gũtirĩ. Weikara ũguo wĩtĩkĩtie. Ona we ũroria rĩ ũĩ nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo wagĩrire nĩ ũndũ wa ũrĩa wanenehete. Tũraheo ũhoro wa mĩtĩ kana ũhoro wa mĩtarakwa ya Lebanoni. Wathoma kwambĩrĩria 1:31 Ezekiel 31 wathoma rũgano rwega mũno na nĩ tarĩirie wega mũno. No ithuĩ twambĩrĩria haha nĩgetha ũnyite arĩ reference ya kũguũrĩrio 2 mũraini wa 7. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo nĩguo wagĩrire nĩ ũndũ wa ũrĩa wanenehete nacio honge ciaguo ikĩraiha. Amumĩri yaguo yatonyete kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ. Mĩri ya mĩtĩ ĩno yatonyete kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mũtĩ ũyũ wanenehire mũno ũgĩthakara mũno tondũ na kwĩ riũa mũtĩ ũyũ ũranyua maĩ. Tondũ na kwĩ riũa mũtĩ ũyũ ndũraga kũgucia maĩ. Ũguo mũtĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũrura. Maandĩko makoiga nĩkĩo wanenehire mũno. Nĩkĩo wathakarire mũno tondũ ũhandĩtwo handũ hega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Ezekiel 31 Jose Gateru kwambĩrĩria harĩa 7. Tareke tũingĩre kamũraini ga 8 nĩgetha ũnyite. Nayo mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Jehova ndĩigana kũũthiĩka. Ũguo nĩ harĩ na mũgũnda wa Jehova. Mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio wa Jehova ndĩigana gũthiĩka mũtĩ ũyũ. Haha twĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai no twathoma haha kĩanda nĩ ũkũigua na tũgũcokio o kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũgataũkwo kiugo gĩkĩ nĩ kĩmwe na Ngai nĩ ũmwe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũtatũ mũtheru matũũraga marĩtie ũndũ ũyũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nayo mĩtarakwa ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Jehova ndĩigana kũũthiĩka kana mĩthengera ĩkĩneneha ta ũrĩa honge ciaguo cianenehete. Nĩwanyita. Ona kana mĩraraciĩ ĩkĩneneha ta hwang'a ciaguo. Ona kana mĩtĩ ona ĩrĩkũ. Ona kana mũtĩ ona ũrĩkũ wa mũgũnda wa Ngai. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Wa mũgũnda wa Ngai ũkĩhana taguo nĩ ũndũ wa gũthakara kwaguo. Mũgũnda wa Ngai, mĩtĩ ĩyo ya mũgũnda wa Ngai ĩgathakara. Mũgũnda ũyũ wa Ngai waigĩtwo kĩ? Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 9. Nĩ niĩ ndatũmire wagĩre ũguo. Ũyũ nĩ mũrũ wa mũndũ ũrarĩrio. Nĩ niĩ ndatũmire wagĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩhia honge ciaguo. O nginya mĩtĩ yothe ya Edeni. Twacoka kũ? Edeni. Na ndĩronire nĩ tũragĩire na tabarĩra ĩngĩ ya mũgũnda-inĩ wa Edeni ĩrarehwo nĩ Monica Squared. O ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Ngai ĩkĩonwo na ĩngĩiguĩrwo ũiru. Twacoka mũgũnda-inĩ wa Edeni.
Uguo ri githe ndwagia na mbica ya mugunda uyu wa kiambiriria uria mundu athagathagĩire mundu. Githe mugunda uyu tiguo Ngai okire akiruturura mundu ni tondu wa marakara. Githe tiguo watumire Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno agoka nigetha acokie andu githaka-ini giki na acokie mugunda-ini andu mugunda-ini uyu wa kiambiriria. Tondu Ngai wira wake ti wa kuhuna, Ngai wira wake ti wa kuhotoma, Ngai wira wake ti wa guthira. Mwambiriria wa wira uyu awambagiriria na agatigirira ni arikia, awambagiriria na agatigirira ni wagacira. Uria wambiriirie wira mwega thiini waku ririkana niwe uroka kuurikia. Uria wambiriirie wira mwega thiini wakwa niwe uroka kuurikia. Mwathani arogocwo. Kiambiriria na kirikiro ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokio haria mugunda-ini wa Edeni. Na twerwo atiriri tareke gucokere kamara-ini ga kenda. Niĩ ndatumire wagire uguo ni undu wa kuingihia honge ciaguo. Mwathani arogocwo. O nginya miti yothe ya Edeni o iria yari mugunda wa Ngai ikionwo ta ingĩiguĩrwo ũiru. Mĩtĩ ĩno ya mũgũnda wa Edeni nĩ kũiguĩrwo yaiguĩrĩirwo ũiru nĩ ndaimono. Ũmenye nĩ roho wa ũiru wahandirwo thĩinĩ wa mũtumia nĩ Saitani. Atĩ mũrerirwo atĩa? Mũtikarĩe mũtĩ ũyũ? Nĩ wa gũtũma mũmenye wega na ũũru. Nĩ wa gũtũma mũtikanakue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Roho wa ũiru nĩguo watonyirio thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na mũgũnda wa Ngai nĩ mũgũnda wa kĩambĩrĩria ũrĩa aigĩte andũ ake. Mũndũ ũrĩa ombĩte wa mbere. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twataũkwo rĩu nĩ mũgũnda wa Ngai kĩambĩrĩria kĩaguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Tareke tũthiĩ mũgendi wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũnyite. No ndakwĩra nĩ mũgendi wa iko. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kuona atĩ kĩũga gĩaku gĩkũraiha mũno o nginya gacũmbĩrĩ kaguo kahutia matu marĩa mathimbu, nayo ngoro yaku yetũgĩria ĩringaine na ũraihu waguo rĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wetũgĩria. Na rĩu haha mũndũ ũyũ gwĩtũgĩria rĩ, ũmenye haha tũngiuma ha reference ya haha ĩgũtũcokia kũrĩ Nebukadinezaru thĩinĩ wa Danieli 5. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩthiaga. Ĩgũtũcokia kũrĩ Danieli 5. Tacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kamũra-inĩ ga 20. Bwana asifiwe sana. Tani tũheo rwĩmbo hani. Yose tũheo rwĩmbo tũhumburie Danieli. Menyai kuitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi ruhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩthĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie.
etano irathimo ciothe na uthiku muingi no theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie rĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Bwana asifiwe sana. Urero tutige gũtuĩka ithuki. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 5 nĩgetha ũnyite ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana na ũrĩa gĩthiaga. Na nĩgetha ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ũririkane tuoima thĩinĩ wa Ezekieli cigana. Tuoka thĩinĩ wa Danieli. Na ũririkane Danieli twathomete rĩ. Ugo nikio ndakwiraga ugathii ukanyita handu na ugekira star tondu haha ri ibuku rinari ni rigatucokia ho haha ri ibuku rinari ni rigatucokia ho ngakwira atiriri haha tukwario ui umuthi no rucio tugiuka reference yaho ri hagaturuta undu ungi. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue riu uhoro wa mwitio uri urenda gwitugiria uria roho muru itete thiini wa mugunda-ini wa Ngai ukenda gwitugiria kuri miti iria Ngai ahandite kuo na nikio gituma wone mwitio uikario ngoro-ini yaku na meciria-ini maku tondu guku ngoro-ini ino yaku nikuo muru wa Ngai aikaraga ucio niguo kanitha uria wama. Bwana asifiwe sana. Na gwiciria uguo iguaga mwiri ucio waku ukirwo ni hekalu ya Ngai ni hekalu ya Ngai itajiragia atiriri maandiko ni hamari maria moigite ati Ngai ndatũraga nyũmba iria itũrĩtwo ni moko ma andu. Oimire kuo amenyire kuria ni ngurunga ya tunyani ni uhinga. Mwathani rogocwo ndukireke Ngai aikare ngoro-ini ino yaku. Ni ndona mwarĩ wa ithe witũ ũmwe wandũmĩra message njĩra nĩ ekwenda kũhoerwo ahonoke na ndĩreritwo nĩ Reverend Lecho ũguo andũ aingĩ nĩ matũmaga message na ndiĩ mũgĩtigagĩra kũnjĩra nĩkĩ ndĩkĩmugithie ihũa rĩa tomba ndungata cia Ngai kangũthũkaga mũno nĩ tũkũhoya ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambĩrĩrie kamũraini ga 21 no ka 19 sorry thini wa Danieli 5 twambĩrĩrie 19 nigetha ũnyite. Nake tondu wa unene ucio ahetwo andu a nduka ciothe
na andũrĩrĩ ciothe na amĩario yothe makainainaga mbere yake na makamwĩtigĩra, tondũ nĩoragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. O nĩ mũthamaki wĩna ũkaru mũnene mũno, nĩtũkũmwĩta rĩtwa. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro yake, kamũra-inĩ ga 20, Danieli 5:20, no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro yake nĩguo eke maũndũ ma mwĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 21 na Joshua twandĩkĩre na ariũ. Agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Ũyũ nĩ roho mũũru wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ, agĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, o nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Nĩtwataũkwo? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩmũkoretwo mũthomete ũguo na nĩmũrakinya mbere, na nĩngenagio nĩ ũhoro ũcio mũno, nĩ tondũ no confirmation. Ngai witũ ndatũraga nyũmba iria itũrĩtwo nĩ andũ, nĩ nduĩra. Ndatũra nyũmba iria twakĩte na moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tareke tũcoke harĩa tumaĩ thĩinĩ wa Ezekieli 31 kamũra-inĩ ga 9. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyita twerwo nĩ maandĩko marĩkũ nĩ Peter Kimani, nĩ Atumwo 17:24. Mungu hakai kwenye hekalu zimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Ũguo we nĩwe hekalu ya Ngai. Na nĩ ndikanĩrwo wataũkwo nĩ gĩtũma wĩtwo hekalu ya Ngai, tondũ Ngai akũmbĩte na moko make, nĩ ũyũ ũrĩa kũgathĩkanĩtie. Ũguo wĩ wĩra wa moko ma Ngai, tiga gũkararia Ngai, tondũ wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Nona guoko gũkũ haha kũnyitithanĩirio. Ndagĩtarĩ nĩgetha amenye ũrĩa hahana nĩ gũthĩnja thĩnja gũkaigua ruo. No Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ ũrĩa kũgathĩkanĩtie ngingo, na nĩoĩ ngingo ĩgarũraga nginya ha, na nĩ hetangĩkĩra. Na nĩkĩo wonaga mũndũ, ona andũ metagwo acrobat, arĩa mendaga kũiga ngingo ĩrũgame na haha mũgongo, ithe ndo mamenya, monekaga ta tarĩ ũndũ wa kawaida, tondũ ũguo tiguo Ngai ombĩte mũndũ. Na nĩkĩo ona magĩthiĩ kwĩrorerwo, ũkona mũndũ akũnjũra guoko ũguo, akũigua ũguo, akũrehe ũguo. Nĩ maũndũ ma mathekania, nĩ tũgũkinya hau tumenye kana andũ acio makoragwo Ngai-inĩ kana matikoragwo Ngai-inĩ. Utashanga. Bwana asifiwe sana. Ciĩga cia Ngai ti cia gwĩtĩĩa nacio, ti cia gũthiĩ gũthekia Afilisti. Ũririkane mũndũ gwĩtwo Samson akũrwo maitho nĩ Afilisti, nĩguo mamũigire mbere ya kĩrĩndĩ, nĩgetha ambĩrĩrie gwĩka maũndũ ma mathekania, na nĩ akũrirwo maitho. Ũguo ciĩga imwe ikoragwo ikũrĩtwo nĩ Afilisti. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Teke tũcokere kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyitithanie na Danieli 5:19 up to 21. Ngwĩciria rĩu nĩ twanyita raini. Nĩ ndatũmire wagĩre ũguo nĩ ũndũ wa kũingĩhia honge ciaguo, o nginya mĩtĩ yothe ya Edeni ĩrĩa yarĩ mũgũnda wa Ngai ĩkĩonwo ta ĩngĩiguĩrwo ũiru. Tũiga tũthome mũgendi wa 10. Tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kuona atĩ kĩũga gĩaku gĩkũraiha mũno, o nginya gacũmbĩrĩ kaguo
kahutia matu maria mathibu nayo ngoro yaguo yetugiria na uraihu waguo ri hau niho hatuma tucoke na hari uguo ngoro gwitugiria mwathani arogocwo ngoro ni itugagiria na nikio gitumite wone wiki hinda kirari ho na niguririkana Ngai nia tuteithirie na njira ino na iri ingi hindi ndari Omidia House ni mwe thiini wa bururi-ini witu wa Kenya hindi atungatiri tureguthaga githuri my church my congregation ngiaria uhoro ucio na njira ya uritu muno na andu makanyuithio roho ucio tari Theophilus ngiagutha githuri uyu ni kanitha wakwa kanitha ndiri kanitha nie kanitha ni wa Jesu Kristo na mundu uri ukwenda kuigua aigue kanitha wina mwene Ngai witu ni ari tha na ni ari hinya te kanitha wakwa kanitha witu ni ciugo huthu muno no ni ithukitie ngwataniro ya mundu na Ngai tondu ni twarutururire Jesu tugitua tiwe mwene kanitha no Jesu Kristo niwe mwene kanitha na nikio gitumaga wone o kanitha niri mikire yo ya maundu niri doctrines ciayo no kaigwa gwituika kanitha ni meitiriro ni hau ni ndaregire ari na ri ithe witu na ndaregire na gitumi giakwa uguo ri akwa ni urimu ndahuthirire ni urimu na korwo ni ugi ndahuthirire ni ugi no ndingicenjia kanitha ti meitiriro Jesu witu ni Ngai mwathani arogocwo uguo gatagati-ini ka maundu mothe Ngai witu ni atuteithitie na njira ino na iri ingi no ningihoya ngoro citu ciage mwitio ona gutiri andu marituhanagira tari ahonoku gutiri andu marituhanagira tari ithi gutiri andu maikagirio roho wa urimu tari amahoyaga hamwe okonduru wamenya mahingagwo maitho hani nigetha mage kuigua na mambiririe bara breakthrough ya mahoya yage makahurwo na roho wa juku hani na roho wa pride ndigwika uguo nyoni uria megwika ndiguthi kuinithia ai kigoco kiu pride uguo niguo Nebukadnezar wekire akiharurukio mwiti ucio winaguo wa kwigutha githuri ni ukunyihio ni Ngai na ni ugwati munene muno ukinyihio ni Ngai nguhe cycleti imwe ugikarota ukiria na Big G ukiria Big G ukimiruta na ndirathira ni spirit ya pride iguru rikoragwo rikideal nayo thiini waku neka atiriri muno na mwari wa ithe witu wiki atiriri ndukende kurutwo mwitio ni Ngai wirute ariwe tondu gicamio kia Ngai ndungigitiria amen mwathani arogocwo nituiganira tucoke na haria kuguririo itu igire na ndi hau tugathama ri ona katathi kau karorete gukura tugathomete na tutie turakinya kanitha asiganona Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku pride spirit ya pride niwe huragwo intercessors nayo niyo mahuragwo nayo niwe huragwo pastors nao makahurwo na spirit ya pride nginya na aria merungu rwitu ona aria me iguru ritu tuhuragwo na spirit ya pride tukaga kumathikira Ngai witu ni mwihokeku na hakagia na confusion nikio tondu mundu wothe etikitie ni mwite kwanja wana na pastor etikie ni mwite gugukira ne rungu rwaku ukamenya riu hau no uhoire Ngai iyo ni spirit iria i makanitha-ini nyingi na nikio tumaone andu ni marathiururuka kanitha wako kindiria haha ri ti kanitha ina thina niwe wina thina kigongona kia Ngai gitiri na thina we niwe wina thina Bwana asifiwe sana na ngikona mugambo wa Ngai uigwe no korwo ni mugambo wa Ngai Bwana asifiwe sana
Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgũnda wa Ngai twacokio mũgũnda-inĩ wa Edeni ũrĩa mũndũ arutũrũrirwo. Mũgũnda wa Ngai twacokio kĩhumo kĩa mũndũ, ũguo mũndũ ndarĩ kĩndũ gĩake. Mũgũnda wa Ngai twacokio wĩra ũrĩa Ngai arutire ũmbi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ũmbi wa Ngai kuma kĩambĩrĩria, ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yarĩ njega, no roho wa gwĩtũgĩria na roho wa ũiru nduonekanire thĩ tu, wonekanire matu-inĩ. Saitani akĩharũrũkio, okokire kũrũa na mũgũnda wa Ngai nĩgetha arutũrũre andũ aya mũgũnda ũyũ wa Edeni. Edeni ĩringithanagio na mũgũnda wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gwĩtũgĩria, twathoma ũhoro wa mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru ũrĩa etũgĩririe na aringithanĩtio na mĩtĩ ĩno ya mĩtarakwa ya Lebanoni. Nĩkĩo gĩatũmire agatwarwo gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Agĩtwarwo gĩthaka aihũgagio na ime rĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa pride. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũteithia. Na ũhoro wa mũgũnda wa Ngai tũtikwamba kwehera hau, nĩ harĩ handũ hangĩ ngũmũingĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtananyita akanyita wega. Ũngĩciria ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ, ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ho ya mũndũ na Ngai nĩyo yathũkirio. Na mũthũkia wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩ Saitani. No Saitani ona aharũrũkio thĩ arĩa me igũrũ, na gĩkundi kĩrĩa aharũrũkirio nakĩo kĩa araika gĩcunjĩ kĩnene mũno harĩ 100 nĩmoigire thĩ nĩ gwathahana, nĩ kwagĩa mbara tondũ wa mũcukani ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mbara yagĩa gatagatĩ-inĩ ga thĩ rĩu nĩ tondũ wa ruo rwa Saitani, akĩmenya nĩ ngũmũrutũrũra gũkũ, tondũ Saitani nĩoĩ thiri ciothe cia matu-inĩ, nĩ gũkararia cikararirie. Amen. Bwana asifiwe sana. Gĩkundi kĩrĩa harũrũkirio nakĩo kĩa araika nĩ arĩa mamumaga thutha. Nyonaga ta arĩa marĩ makwaya master, arĩa macokanagĩria ikundi cia nyĩmbo. Ndakwĩra nĩ nyonaga, ti maandĩko moigĩte, arĩa macokanagĩria ikundi cia nyĩmbo, arĩa matungaga nyĩmbo, makĩona mũnene wao wa kĩgoco, rwĩmbo, nĩ aharũrũkio, makĩmenya indo citingĩtiga mũnene witũ. Nĩ gĩkundi kĩnene harĩ 100 kĩaharũrũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, mũra-inĩ wa 8, na nĩ gũcoka tũcokete na thutha, ũririkane tũrakinyĩte 11 nĩ tondũ wa ciũria cia andũ. Na ndakwĩra ũhoro wa mũgũnda wa Ngai tũtikũrĩkia, nĩ tũgũthiĩ matĩna mangĩ 2 kana 3, ũguo ndihĩtĩtie nĩ 2, matinyihĩire 3, nĩgetha ũnyite na ũrũmie. Na ndĩrakwĩra tũkwaria na maandĩko tondũ matiĩcenjia na matiĩgarũrũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 8. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire agĩcoka muoyo, atĩrĩ,
Bwana asifiwe. Aya ni makweli ona andu a drama na gita na piano mokire nake maharukire hamwe aria mainaga kiria tena oto bass othe maharukire hamwe na Daimono tondu ni group iri kwingi yake kotha menyaga iguru andu aria matigirwo ni aria theru na raika aria ruibara aria makuhiriirie mwena wa Ngai muno nira harukire na gitutu kinene muno kia raika Ngai makimuma thutha nao makirejectwo ni iguru. Bwana asifiwe sana. Ni wothe andu a drama na nikio gituma wone mena mwitio ugu a gita a piano na nikio gituma wone na ini maguthagwo ugu toke heo kiari kia mucukani macoke moke mamutunye Ngai witu ni aturathime muno na tuiguirire tha Diresiria uhoro wa kanitha wa Simulina. Kanitha wa Simulina. Iwe kanitha waku ni uriko? Kanitha waku ni uriko? Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Simulina thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo niwe ũrabatara gũkorwo arĩ mwene makanitha maya, niwe ũrabatara gũkorwo akĩarĩrĩria thĩinĩ wa makanitha-inĩ maya, niwe ũrabatarania. No thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Simulina rĩ wĩna maũndũ ũracukĩrwo na rĩu kanitha ũyũ wa Simulina nĩ ũkona Ngai, kanitha ũyũ wa Perigamo nĩ ũkona Ngai, kanitha ũyũ wa Efeso nĩ ũkona Ngai, na nĩguo ũcukĩirwo maũndũ maingĩ. Kanitha ũrĩa ũkona Ngai rĩ ni wa ngoro yaku, waikario thingu na ũtheru, watũrio thingu na ũtheru, kũrĩa gũtigathiĩ gakundi kanini, gakundi kanini ne tiko ni ngoro ĩno ĩbataranĩtie, ni ngoro ĩno yakwa ĩbataranĩtie. Ni ngoro ĩyo yaku ĩbataranĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũririkane atĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, no ũyũ wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo nĩ ũrĩkũ ũyũ? Nĩ Jesu Kristo, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Makanitha maya twĩtĩaga namo nĩ magathira, no kiugo kĩa Ngai gĩtigathira na mwene kanitha ndagathira. Jesu Kristo niwe kĩongo gĩa kanitha, niwe mũtwe wa kanitha, Jesu Kristo. Na gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gĩakuire na gĩkĩriũka, gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gĩtitoragio nĩ mbara, Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie na tũiguĩrĩre tha. Gĩkĩ kĩongo gĩa kanitha gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ mbara, ariũ na aithe witũ. Niwe wakuire na akĩriũka, akiuma kũrĩ arĩa akuũ
na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ atwĩre nĩwe gĩtwĩrĩte nĩwe watwĩkire irigithathi rĩa gĩkuũ rĩa rĩaku. Ũcio nĩwe tũrabatara kwĩhoka, ti maciamani ma kanitha. Maciamani ma kanitha nĩ itharia, masekretari nĩ itharia, maturecera nĩ itharia, nĩ ahũri maraya, nĩ ahoi mĩhianano, na ti othe. No wehoka Jesu Kristo nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre. Na nĩtũcokete thutha handũ hanene mũno. Atĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa wa mbere na nĩwe wa kũrigĩrĩria. Ngai ithe nĩwe wa mbere, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Ũcio nĩwe kanitha wa Simurina. Ũcio nĩwe kanitha ũrĩa wa ma. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na matũraga mendanĩte na matũrĩte megwatanĩro, na gũtirĩ ũcambanagia ta ũrĩa tũcambagia kanitha mũna. Niĩ nĩnjũĩ nĩ ũcambagia kanitha fulani na nĩ ũgũtiga, na niĩ nĩnjambagia kanitha fulani na nĩ ngũtiga. Nĩtugaga andũ a kanitha ũrĩa mekaga, kanitha ũrĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkũbatara tũtige, tondũ kanitha ũrĩa bataranĩtie nĩ ithuĩ, nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ meciria maku, nĩgetha ũkona Ngai. Gũtigetanwo na raini Theophilus Church, tiga nĩ tũrĩkinya harĩ ithima gĩcirithio, ituĩro rĩa mũrĩithi, ituĩro rĩa mũthĩnjĩri Ngai, ituĩro rĩa pastors. Nĩguo andũ maĩtuire pastors. Ngai nĩ atũteithie. Hallelujah. Hau nĩ tũgũkinya. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre. Na we wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndetĩkia nĩ watharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, wandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai honokia, nĩ ngumbũrĩra arata akwa, nĩ ngumbũrĩra arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ ngumbũrĩra thĩ ĩno yothe, ndĩmere nĩ honokete na nĩ honoketio. Nĩ ndatigana na mawaganu ma mĩthemba yothe, ndatigana na ũmaraya, ndatigana na ũtharia, ndatigana na ũici, ndatigana na gũcumĩkĩra, ndegwatĩra muoyo wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndahonoka na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Aya moimbũra na moiga Jesũ nĩ Mwathani, Mwathani amatũmĩte message thimũ-inĩ, na arĩa matatũmĩte ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, no mehokere ũrĩithi ũrĩa wa ma kuma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ kuohera airĩtu aya, nĩ thengio nĩ kuohera anake aya, nĩ thengio nĩ kuohera athuri na atumia ona ciana nyinyi, na nĩ thengio nĩ kũmahonokia, nĩ thengio nĩ kũmaandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene na ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni na muge nĩ twahonoka na nĩ twetĩkia Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndũmĩirwo message icio nyingĩ mũno, na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũhonokanagia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
acio mahonoka mundu ungihota gukinya Githurai kia 44 Theophilus Church, mundu ungihota gukinya Thika, mundu ungihota gukinya Limuru. Namba cia pastor wa Limuru nituguciheana rucio nĩ tondũ nĩ tukiri kundu kuingi karima ngihota guka njatha-ini no ngiremwo nĩ gukinyira Theophilus Church. Ngai nĩ egũgũtongoria akuonie harĩa ũbatie guthie gucokeria Ngai witũ ngatho na kũmathĩria ũtugi wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good night, God bless you. Go
gutirira gethithi kimwehereria ruo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo wanetwo baretwo maingi o mundu no guorio wake ngweta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekiro guorio mweru Jehova urotogira ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo Jehova we mokunoria warorire kirinde tukuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma moroguo agikua ni mehia maito gitukunoroko moine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria andu aingi aria makuneketwo kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mukunoria